mtenda miujiza. Niko naye, niko. Ulionekana kipindi cha mitume, ulionekana kipindi cha manabii, na leo katika kusanyiko hili Baba, tunataka tukuone. Ulionekana kipindi cha mitume, ulionekana kipindi cha manabii, na leo tunataka tukuone Baba. Muthigari uria mwega ni uria uruagira, muthamaki na hinya tuku na muthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra,
kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete,
ogeda okaduro kadwa Ngai okere ogeda okaduro kadwa Ngai okere ogeda mahoya mahano tagerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Tuesday na tariki ni tariki inya aturekire mweri-inĩ wa Januari 2022 mwaka no mwero. Happy New Year ngakugeithia na ngugeithia ngeithi cia Mwathani witũ Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa asubuhi ya leo. Ngwihoka ruci-ini rwaku ni rwega na ni warahukirio ro wega. Rona ni wangui wa KAHWAI ni njarahukirio ro wega. Ngagoca Ngai na ngamutia nĩ ũndũ wa kũnginyaniria muthenya wa umuthi. Ritwa rĩake rĩrogoco, ritwa rĩake rĩrotugira riu na tene na tene ni tondu ni Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ritwa rĩake nĩ inene na ritwa rĩake nĩ rĩagĩrĩire gukorwo tukinyanĩire muthenya wa umuthi. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kwa hinya wa Ngai, nĩ kwa ũhoti wa Ngai, nĩ tondu matuko mothe niwe moĩ, niwe wamombire na makiria niwe ũtunengagĩrĩria. Tondu kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩkĩyumĩria agĩtarĩrĩrie ũrĩa mathaa kana ndagĩka second turns into minutes kana minutes tanaga into an hour, nayo the hours cigathondeka muthenya, nayo mithenya igagithondeka weeks and months and years. Uyu ni hinya wa Ngai na ni uhoti wake. Gutire mundu ungikihota gukiumbura kana gutaririria uria matuko magithiaga, ni tondu Ngai niwe wamombire, niwe wa tumire kugie muthenya na agigituma kugie utuko, niwe wagituma tukinyanirio muthenya wa umuthi. Ritwa riake rirogocwo na gitumi kinene gia gutuma tukinyanirio muthenya wa umuthi na tukorwo muoyo nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ni gukorwo Ngai witũ ni atwendete na no araturumbuya na ndarikanitie na ithuĩ. Kiugo ni arabatara kindu kuma kũrĩ ithuĩ aigĩte muoyo nginya kwa ihinda rĩrĩ, na gĩkĩ arabatara kuma kũrĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ kũmũrehera ũgoci wothe, riri na gĩtĩo, ni tondu we ni Ngai, etagwo Ngai. Ritwa riake ni Ngai, niwe warĩ kuo, niwe ũrĩ kuo na niwe ũgũtũra mende na mende. Karibu sana kũrĩa guothe ũrakinyamũkĩra ũrĩ. Nĩ twaingĩra rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndiku cia Guthathaiya ĩrĩa gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday. Wona cihanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa mathaa merĩ ma kũmũthathaiya muthathaiya na njira ya mahoya, roho na njira ya kuigua kiugo kia Ngai. Riwe handite thaa 4 na ndagika 22 ikihanda thaa 4:30 nitukuingira thini wa kiugo-ini kia Ngai. Ikihanda thaa 5 nitukugia na ihinda ria kumuthathaiya na njira ya mahoya, na ikihanda haria thaa 5:30 niho ngukorwo ngithoma ndumiriri ciaku. Kiugo we uranyamukira miene ya nenda-ini, miene ya screen-ini yaku na baito ya studio ndicenjetie ungindumira ndumiriri nayo ni gifugo 7:5 gifugo 2-3-7-8 9 0750 237 982 niona baito ya studio. Ukijira uranyamukira mwena uriko wa bururi, ukijira mwaka mweru urage gutwarithia atia, karibu sana. Na uranyamukira mwena wa online, ni kwa mwena wa YouTube ni tondu twi live account ni Theophilus TV na twi still live akaunti ya Theophilus TV /Church mwena wa Facebook. Karibu sana, ririkana gutiga ndumiriri yaku
na ucio wa Facebook kana mwena wa YouTube na nĩ ngatho already gakiona Thomas kuma kuria wa mwena wa Thika. Asante sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndiku anigetha tuthathaie Ngai ngwihoka rũcinĩ rwa mũthĩ gĩtũmi gĩaku gĩtũmi gĩakwa gĩa gũkorwo Ngai nĩ watwarahũra nigetha tumũthathaie gĩtũmi kĩnene nĩ tumũthathaie nĩ tumwambararie ti tondũ tu nĩ twĩhokete ũndũ wothe, but let us worship him because he's God. Nĩ tondũ we nĩ Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai, nĩ gũtũretago marĩ mothe. Reke tũhoe nĩgetha to welcome the Holy Spirit of God, nĩgetha tũhe guorio wake, nĩgetha tũmũthathaie o ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ, no ti ithuĩ ũrĩa tũngĩigua atĩ nĩ twamũkenia. We want to worship him nĩgetha igue nĩ akenetio nĩ ithuĩ, no ti ithuĩ tũigua atĩ rĩu nĩ twahoya ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ twathathaia ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkwenda gũtongorio nĩ Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩwe mwarimũ ũrĩa wama. Reke tũhoe na twĩtĩkanĩrie rũcinĩ rwa mũthĩ ũngĩkorwo nĩ ũragerera ũndũ wothe kana ũndũ wothe ũrĩa mũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ tũtungataga Ngai mũnene, Ngai mwene maũndũ mothe. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Reke twĩtĩkanĩrie tũhinge maitho maitũ tũhoe. Ũngĩkorwo harĩ hothe ũrĩ maybe ũranyamũkĩra mũkawa-inĩ no ũkĩrute ngũbia yaku nĩgetha tũtĩe Ngai nĩ tondũ God is beyond any human being. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩya na ndakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ mũtũkinyanĩria mũthenya wa mũthĩ. Nĩwe Ngai, nĩwe watũma tũhihie ona mũtũhe mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia. Nĩwe Ngai, nĩ ndagũthathaya na ndakũgoca nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, wĩtagwo Ngai na nĩ ũtũraga matukũ mothe. Gũtirĩ na gũtikana korwo ngĩtawe mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene. We nĩwe ũtũraga matukũ mothe nĩ tondũ nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũra nĩ tondũ nĩwe Ngai wama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gaturume kauthingu nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kanya kangĩ Ngai wahe na wanengereria hamwe na aya tũranyitanĩra na ũrũ na nĩgetha Ngai tuma nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkũmenyete atĩ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe na tũkamenya we nĩwe mũtheru mũno. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarahũka rũcinĩ rwa mũthĩ kũgoca gũkumia nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ atangĩrĩ we Ngai tũtingĩhihia gatho na kamwe, atangĩrĩ we Ngai tũtingĩtũra gatho na kamwe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ gwa tha ciaku na wendo waku Ngai ũgĩtũigĩte muoyo nginya kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ti kawaida Ngai akuona mũthenya na ũrĩa ũngĩ Ngai. Nĩ gwa tha ciaku na ũtugi waku, amũkĩra ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Nĩwe ũtũroraga na nĩwe ũtũrĩithagia gatũrũme kauthingu, nĩwe ũgitagĩra mĩĩrĩ itũ, nĩwe ũgitagĩra nginya thabarĩ citũ, ũgatũgitĩra nginya rĩrĩa twĩ toro, ũgatũgitĩra nginya mĩciĩ-inĩ itũ, ũgatũgitĩra nginya rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, nginya rĩrĩa twĩ biacara-inĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Twahoya gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama na kiugo gĩaku ya Jehova Ngai ti kĩrĩa tũrĩaga kana tũkanyua kana andũ aitũ gũtũrora wega, no nĩwe Ngai ũtũtũragia. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo ndagoca na rĩtwa rĩaku nĩrĩo ndatĩa rũcinĩ rwa mũthĩ. Twahoya gũtherio na thakame ya gatũrũme Ngai mwene hinya wothe na nĩgetha Mũrungu mwega igongona rĩrĩa tũrakũrutĩra rĩa gũthathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ ũrorĩa mũkĩra kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ we nĩwe mũtheru mũno. Twahoya gũtherithio meciria maitũ, ngoro citũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai, ona mĩromo itũ ĩkĩruta ciugo gatũrũme. Ndahoya gũtherio na thakame ya Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩrĩ na hinya, ĩno yaitĩkire mũtharaba-inĩ na watũgũrire na thogora wa thakame gatũrũme. Nĩwe ndatĩa na nĩwe ndambararia nĩ tondũ ngoro yakwa nĩwe rongoreirie. Jesũ ndeithia hamwe nayo tũnyitanĩra na rũcinĩ rwa mũthĩ na nĩgetha tũgũthathaiye tũrĩa ũngĩkenio nĩ ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai wama na nĩwe Ngai. Ngoro citũ cierekeire na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Thengio rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ aya marahũka, angĩ ngoro ciao nĩ cinamĩte, angĩ mĩĩrĩ yao ĩkĩrĩ na ruo gatũrũme kauthingu. May you come through for each one of them, Abba Father. Mahutia watha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe, na makĩria arĩa marĩ arwaru mahonie, rororia ruo rũrĩa mangĩkorwo makĩgerera Ngai, thabarĩ mangĩkorwo makĩgerera gatũrũme, maririkane rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo ngoro citũ ciarahũke gatũrũme na nĩgetha tũgũthathaiye gatũrũme, ti tondũ wa mathĩna maitũ kana ti tondũ wake, but we want to worship you because you are God. Tũkwenda gũgũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ Ngai, tũkwenda gũgũkumia nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na nĩwe nĩ ũtũraga matukũ mothe.
wothe ni tondu wana wa Panueli ni aturire kigongona-ini giake ona wakwaga gukorwo atari na mwana umwe kana thutha wana wa gukorwo atigitwo ni muthuri wake ni endire gutura kigongona-ini giaku agokumagia. The Bible says ati aturaga fasting and worshiping the Lord, agatura hingite nginya kuria na kunywa na nigetha guthathaiya Ngai we mutura muoyo we wamwehereirie ruo na akigia na gitumi kingi gia kurugama nigetha guthathaiye aya meha rucini rwa muthi. Omundu guothe angikorwo ni aragereire ruo kana maithori mwako ni wetwehoka we weheragia ruo ruothe, we weheragia mitangiko yothe ni tondu we Ngai utwendete na we Ngai uturumbuyagia. We ni we gitumi gitu gukorwo turi kigongona-ini giaku tugigukumia na tugigutathaiya tugikwira we wiki ni we wagereire ni tondu we wiki ni we Ngai wama. Amukira ugocu wothe gaturume ka uthingu we wikaire giti-ini giaku kia uthamaki urathamakira andu othe na ugathamakira mabũrũri mothe. Ni we ndakumia na ni we ndagoca aria othe ngoro ciao matua mwaka uyu ati they want to worship you in truth and spirit. Ni tondu ihinda ni rio riri Ngai, ni tondu ni tumenyete we ni we Ngai wama. Ihinda ni ithiru gaturume miaka ni mithiru iria tutarohi Ngai wama, no riu ni tumenyete ati we ni we Ngai wama. Ni tukumenyete we ni we Ngai mutheru, ni tukumenyete we ni we Ngai mutuhonia, ni tukumenyete we ni we Ngai muturori. We ni we tukwenda gukumia, we ni we tukwenda guitururira ngoro citu ciothe ni tondu we wama na ni tondu ni uturaga urogocwo na ni tondu we Ngai. How much I love you, Laba Father. Ni tondu uri mwega. You have been a good God to me. You have been a good God to us, Laba Father. Na ni ugutura uri Ngai mwega. You have been a faithful God. Ukoretwo uri Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirogocwo. Ni ndakwenda muno Ngai ni tondu ni uturumbuyagia na ni utwendete. Nduri watira uthio waku na kungi uthio waku turitwo twerekeire ni gwatha ciaku. Ni ndagutia ni undu wa rucini rwa muthi na ndagukumia tafarira ino ndamukuneka na thakame ya gaturume oro hamwe nario the turatafania tafarira ino ni wangui wa KAHWAI na inde kuneka na thakame ya gaturume ndahoya gutongorio ni we God. May you renew my mind, my soul, Abba Father, na nigetha gitongoria na guthomithia andu aku horo wa guguthathaiya Ngai nigetha tukuone na njira nene Ngai. May you reveal yourself unto us, Abba Father, ni tondu ugi witu tutingihota gukumenya, no we Ngai we reveal na kuri ithuĩ Ngai ni tugukumenya makiria na nigetha tugukumie torio gikenio na ithuĩ Ngai ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwiho. You Abba Father na you are mighty na ni tondu gutire na gutigakorwo Ngai ungitawe ni tondu we ni we Jehova Ngai, we ni we nduire we ugutura tene na tene, the God of all dwelling of all generations. Abba Father, I worship you na ndagutia na ndagukumia na ndakwenda muno ni tondu we ni we Ngai wakwa tadirika ruona tene na tene na thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho orona ndaguthathaiya. Amen and amen and amen. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka
karungie irima gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwambararia tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Ũngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere kũnyitanĩra hamwe na niĩ njĩtagwo na ngũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya oro kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩwe Ngai we mwene na nĩwe tũrathoma. These are the characters of God, kana ũrĩa Ngai witũ endaga tũikare, ũrĩa Ngai witũ endaga twĩke. And when we obey whatever he wants us to do, tũkoragwo tũgĩthathaiya. Na nĩkĩo tũramũthathaiya through obedient, kana gwathĩka. We are worshiping him. Kana obedient is a sign of worship. Obedient is part of worship. Ama alright. Turakorwo tugiathikira kiugo kia Ngai ni tondu gwathika kwiragwo niki. Obedient is better than sacrifice. Kana wathiki ni mwega gukira sacrifice ni uthinjiri. Gukira uthinjiri. Na nikio tugukorwo oro tukiingira thiini wa Exodus 12. Obedient, tukorwo tukiona obedient. When we obey God, kana rĩrĩa rĩothe twathĩkĩra Ngai, tukoragwo tukimuthathaiya. Yeah, that's the right phrase. Rĩrĩa tũrathĩkĩra Ngai,
tukoragwo tugithathaiya Ngai, because guthathaiya niki? Guthathaiya ni gukorwo ni ura recognize kana ni uramenya who your God is. Kana you are recognizing your God. You're worshiping him through recognizing of who he is. Na tondu ni uramenya nuri thini wa Exodus 12 iratumenyithia ati we know him tondu ni aratwariria ni aratu instruct uria twagirire guikara, na riria atu instruct tukathikira kiugo kiu atwandikira, na twagiathikira ri tugakorwo niwe twathikira ni tondu Ngai ni kiugo giake. Na tukiingira thini wa Exodus 12 tuguthi haria 11 12 oro nginya haria iragitwira we niwe Jehova Ngai. Na niho hari inyereria tukwambiriria Exodus 12 kwambiriria 10 ni tondu muthenya wa ira ni turathomire Exodus kwambiriria how 12 turambiriria 11 ni tondu turi o kiambiriria-ini kia mwaka enda ni turabatara muno gwathika, na twathika through gwathikira no turathikira kiugo giki turathoma, ni tondu kiugo giki ni Ngai na Ngai niwe kiugo giki giake, na twamwathikira tugukorwo tukimukenia ni tondu ni turonire Ngai agikorwo erite Aisiraeli gaturume karia meguthinja kamwaka umwe, na magathinja uria megukacina nigetha marie nyama, akimera marie nyama cia gaturume kau iriku iria cia njino. Ni turona amerire marie nyama cia njino because it's not easy gukorwo kimicina yothe, it requires a lot of time. It's the same way ona ithu muturire ya turatura nigetha nyakoronaga pinch thini witu hari no ndo gutiga ucio ragutura, maybe ni unyui wa njohi, maybe ni umaramari or whatever, ni uishikana ni kine kwenda makirio koroku ni ukutiga no koro maybe uigwe kawashoka na thutha, but ukoro ni urenda gutwarana na Ngai turia twaranire na Isiraeli no nginyo tige wathikire uria kiugo kia Ngai kiratwira. Na reke tuone thini wa verse 11 ni tondu isi no instruction Ngai aratwira uria twagirire guikara nigetha tumukenie, na twaciathikira turakorwo tugithathaiya Ngai. Verse 11 gatwira naguo uria mugakorwo riu haha ni after mashina nyama icio cia njino uria magaciria. God loves us so much, akoragwo instruct wana twaciarwo takana kanini uria gaciarwo in 1 month gagakorwo gakiambia gwikia twara moko twara kanua, in 6 months gakambiriria kuria solid food ina kuthie na tumaguru. Uria Ngai akoragwo akioda muturire wa kana nginya mundu agatwika mugima ni tondu niwe odaga muturire ucio, no taguo aratuoda muturire itu our spiritual lives uria twagiriire guikara na uria twagiriire gwika nigetha atumukenie, ni tondu ni Ngai niwe watumbire na ithuĩ turi yake. Na niho haha verse 11 Ngai arera Aisiraeli uria magiriire ni kuria nyama icio, akamera naguo uria mugakorwo muikarite mukiria gaturume kauri ni ati mukorwo mwihotorete njohero cianyu na mwikirite iratu maguru ona munyitite metirima na moko na mukaria na ihenya. Kiugo hena indo cigana Ngai aramatha na Ngai aramera makorwo meohete mishifi, makorwo meohete mishifi yao njohero, na makorwo na mwikirite iratu maguru, iratu cikorwo maguru, mishifi ikorwo njohero, na mwikirite iratu na munyitite metirima na moko. Niguo after that is 11a niguo gitagwo the first stanza gatwira ni atwira kira Isiraeli, na ni ndireyuragia Ngai eraga Isiraeli meohe mishifi njohero niki na makorwo na iratu maguru mao to be ready nigetha maikare meiguite na maikare mehaririirie. Ngai ndamerire mathie mare metha, ndamerire mathie
kana marehama maikarire hama kana maikarire migeka kana maikarire shida cia ndarua no amerire makorwo na iratu ciao maguru-ini makorwo na mĩcibi yao njohero-ini na moko namo makorwo manyitĩte mĩtirima maki o nĩ Ngai wamamenyithagia maikare meiguĩte maikare meredi makane tondu riria wekira iratu ciaku riria we nyumba ni kuma uraima riria we humba iratu ciaku ni kuonania we thafarine ni kuonania ati nduraikara kuona kana riria urauma akuria guothe urauma wekira iratu ri ona kana ungiciruta ri it's a sign you are doing hari undu urenda kuhanikika maybe urenda kuingira na thĩinĩ handu hatheru kana ukorwo uraruta iratu nigetha ukinye kugutheru kana ukorwo urekira iratu ciaku nigetha umagare no taguo Ngai amonithagia ndaga kumamenyithia ati ihinda ni ikinyu na ihinda ni rĩo rĩrĩ uria wothe ungikorwo uikarite na urokoragwo wiririirie undu wothe uhinge thiini waku Ngai akimamenyithia na njira ya gukorwo mekirite iratu ciao maguru-ini ati ihinda riao ni ikinyu ria kumagara iratu maciikire na makorwo macihumbite ni tondu ria kumagara no roho akimera meohe mĩcibi njohero nigetha kiria mariaga giakinya njohero-ini ri gutigakorwo ati giakana giakinya nda-ini ciao ri gutigakorwo kwi mundu kuhe ugukorwo akihe excessive of it ni tondu ihinda ni riakinyite ihinda ria ni mahoete na ni mathikire wendi wa Ngai no taguo naguo muturire-ini witu riria nda ihuraga kana riria yaihura ndungituika wa kuria ringi no ngituika wa kuria ni kwiringiriria kana uraria kindu ni tondu ni wakiona ati ndwakionete ringi na uhoro uyu wa kwiha mucibi njohero naguo ni ndirawonega ni uhoro wa mahoya maria tuhoyaga ihinda ni riakinyite na nikio Ngai amariirie they had the voice of God ni maiguite mugambo wa Ngai na kiugo matiabatarite kuhoya ringi riu mabatarite o gwathikira mugambo wa Ngai meke uria Ngai aramatha na niguo turona kwambiriria haria 12 meke uria meguthinjira na uria meguika everything uguo niguo Ngai amaragiria na ithui riria turahoya undu munari ihinda ni rikinyaga ni tondu tuhoyaga Ngai uiguaga ihinda ni rikinyaga Ngai witu akaigua na rikia kuigua riu akaria God speaks ni tondu ndungiturahoyagira undu muna ihinda ni rikinyaga Ngai witu akaigua kuri aria maramuhoyaga nama na roho ihinda ni rikinyaga Ngai witu akaria na ugakorwo ati riu ndurahoya ringi o toria Aisiraeli ndacio makirwo mehinge kana meohe mĩcibi ni tondu riu matingiekirire kindu ringi thiini wao ni tondu kiria meritwo gaturume karia meritwo mathinjeri ni marite na riari ihinda riiganu kiria waria wigwa ni kiihura ndungiarire ringi nikiguo nithio mahoya maria tuhoyaga Ngai witu ni aiguaga no toria gwakinyira ihinda ria Ngai akeriria Israeli God speaks agatwariria be still maybe be patient maybe it's a yes ama it's a no na ni tondu ni gwakinyite ihinda ya Israeli haha mare God had already answered their prayers kana Ngai ni acoketie mahinda mao mahoya mao kiugo matiabatarite kuria kindu kingi orotiga gaturume gaka kamwe na merite ungikorwo nyumba no yone ndikunina no ite nyumba iria ingi nigetha mathinje gaturume kau mari hamwe na nigetha makanine mari hamwe na mandiko na maranjirago still thiini wa the Exodus 12 ati iria magakorwo matigetie kuri ruci-ini mangikorwo matacininite matikana cirie magacicina cithire ni tondu ni amathite oro haria kiambiriria that mungiona mutikunina ni cianyu ringi niki kingi Ngai witu amerire akimera makinyite mitirima yao ni thaini wa verse then wa verse 11 njohero thutha wa kwihotora mĩcibi njohero cianyu na mwikirite iratu maguru
ona munyite mitirima na ona munyite mitirima na moko. Mitirima enori mutirima ni guteithagiriria andu a thikũ ici no makorwo matikuaga mitirima muno kana matimenyitaga muno. No riria mutumia arathie gukuririra kana ungikorwo maybe wina any disability, kana ungikorwo na nduraigua wega, kana ungikorwo mwiri waku nduri na hinya, ni kuri muti unyitaga mutirimo ucio ukoragwo wi mukunje haha iguru, ukagia no nyitiro ugaguteithiriria guthie rugendo. Still mutirima uyu Ngai eraga ciana cia Israeli makorwo menyiteire guoko ni gukorwo riari ikinyu na ihinda ria, because mutirimari ndunginyita mutirima riria wikarite thi, ndunginyita mutirima riria witoro, ona ndungihuthira mutirima riria we nyumba-ini gwaku, no riria uraumagara niguo uhuthagira. It was a sign kumonithia ciana cia Israeli ati ihinda ni ikinyu na riu Ngai ni akumakombora kuma guku bururi-ini wa ukombo, na Ngai ni agutwarana nao. Kiugo Ngai ni amaririe na riria ihinda ria Ngai ku act, kana riria ihinda ria Ngai riu gwika maundu, na nigetha Ngai akorwo akimaumurithia, Ngai akorwo akima deliver from the slavery land, akorwo akimatwara to the promised land, kana kihuruko-ini kiao. Na thiini wa miturire-ini itu ri ni kuri na kindu Ngai aratwira twinyitire after twahoya, after twamwitikia, after twamwathikira. Na niki it is trust in trust. It is trust. So ndugikorwo tu ni urahoya, na riria urahoya ukahoya na witikio, na riria urahoya ukahoya mwirigireire, but ni wagiriire kwihumba indo ciothe. Ni tondu nguona mutirimo uyu wa guguteithiriria kumagara, guguteithiriria riria maybe kuguru gwaku gutari kwega, uraguteithiriria gukinyukia ri no gakinya kuri oguthiaga ri. It's a sign your trust has to be there. Kana trust, your trust, witikio waku ni witikio, trust, your trust has to be there. Nigetha ukorwo Ngai agioka gukorora, kana Ngai agioka gukuhonokia, ni arona ngoro yaku no imwerekeire, ndire yahogoka na kungi, ndire yathi guteithia gucaria uteithio na kungi, but your trust is still in God. Ono ngikorwo ni kwari kuritu, ni ura trust in God, wena that he will come for you, that ono kiumagara ni tondu riria uraumagara, now you are stepping a step taru mwaka-ini uyu. You are supposed with your trust is supposed to be in God. Ni tondu niguo urambiriria mwaka mweru, niguo urambiriria undu mweru. Maybe tokorwo ni hindi urambiriria biashara yaku, ni hindi urambiriria company yaku, ni hindi urenda kwambiriria undu mweru. Your trust has to be in God. Na niguo mutirimo uyu Ngai erire Aisiraeli makorwo menyiteire moko nigetha ki mandiko makatwira na mukaria na ihenya tamuhiuhite iyo niyo bathaka ya Jehova. Gikorwo akimeroria magirire gukorwo mehaririirie nigetha makorwo makiumagara. Thiini wa verse 12 agigatwira ni gukorwo utuko ucio ni ngagera bururi wa Misiri, njurage marigithathi mothe bururi ucio wa ma andu na ma ohiu, onacio ngai cia onacio ngai cia Misiri nega sirigithia nie Jehova. Na ke Ngai agikorwo akideclare that I have no other God beside me. Ni tondu niwe wokire kunengereria Musa mathani make, amenyithie nginya onake amenyithie nginya kuri Aisiraeli othe, na nigetha ona ithu tukagia no menyo ati Ngai niwe Ngai wiki na gutire Ngai ugitake. Ni tondu verse 12 niwe ratwira ni gukorwo utuko ucio Ngai niguo akagerera
utuko ucio magakorwo makiria njino na utuko ucio magakorwo meharĩrĩirie ni tondu ki ni tondu utuko ucio niguo Ngai akagerera thakame ĩrĩa mahakĩte fremu-inĩ cia mĩrango-inĩ niwe gakorwo ĩrĩ kĩgirĩrĩria kĩa ciana cia Isiraeli makahonokio na nikĩo ni akamahonokia aria arĩirie aria ngoro ciao ciamwerekeire aria mari na kuri we nio akahonokia aria mathekire na makihaka thakame yo murango-ini aria mathekire na magika wendi wa Ngai nio akahonokia ni tondu utuko ucio ihinda-inĩ rĩu niguo akagerera kuri thu ciao anine ciana cia irigithathi cia mbere cia Amisiri oroho nginya cia mahiũ ni agacinina no aria mathikĩire mugambo wa Ngai ni akamahonokia and God will keep them safe. God will preserve them ni tondu akinina aria irigithathi akinina aria a Misiri akirehe nyumba ciao kiriro akirehe nyumba ciao maithori akirehe mitangiko ni akahonokia a Isiraeli na niho twerwo ati utuko ucio utuko muthenya wa umuthi niguo Ngai aragerera ihinda-inĩ rĩrĩ niguo Ngai arakugerera mathaa-inĩ maya niguo Ngai arakugerera ndagĩka-inĩ ici niguo Ngai arakugerera arakora wihumbĩte atia arakora meciria maku matari atia arakora ngoro yaku ĩtari atia hihi ni harĩ na rumu ngoro-inĩ yaku ati Ngai agĩkugerera ni agutiga gikeno thiini waku akirehe gikeno kuria akirehe maithori kuria kwa Misiri thiini wa ngoro-ini yaku to gikeno kiria aratiga nyumba-ini ya Misiri ri kuria aratiga nyumba-ini ya Misiri ni tondu ndekomanina ri ni tondu ndekonina marigithathi mao ri ni tondu ndekonina mahiũ mao ri ngoro-ini yaku ri ni tondu riria kindu kianinwo riria gwakorwo marigithathi mau meherire nguona kwari na maithori kwari na kwitukoyania kwari na ruo muno ngoro-ini ciao nyumba-ini cia Misiri ni tondu ni wa Ngai no ni muthenya wa umuthiri ithuĩ ni turathikira uria Ngai witu aratu instruct ni turathikira uria Ngai witu araturia ni tondu twathika ni turamũrecognize na twamurecognize ni turakorwo tukimuthathaiya na kĩoguo Ngai witu ri ni aratucerera muthenya umuthi Ngai witu ri ni aratugerera muthenya wa umuthi ne tondu ni aragerera ni ndi wa ngoire ne tondu ni arakugerera wewe Thomas we uranyitanira nani rucini rwa muthiri muciĩ waku waikarĩte atia ngoro yaku ri ni harĩrĩirie gukorwo ati ni ũrarecognize otoria thiini wa verse 14 twarĩkĩrĩria nayo verse 12 twarĩkĩrĩria nayo yatwĩra atĩrĩrĩ twakagerera tu kwa marigithathi na mahiũ mothe but tu na cio ngai ciothe cia Misiri nĩngacirigithia niĩ Jehova Ngai. 12 chapter 12 Exodus chapter 12 verse 12 haria kĩrĩkĩrĩria English version iranjĩraga ati ni tondu I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. Horo wa gukorwo agicirigithia ni horo wa gukorwo akirehe judgment kuri ngai ingi ciothe ciarongoragio ni a Misiri ni tondu ni maregete kurongoria ngai uria wa makĩoguo Ngai akihonokia a Isiraeli aya marongoragia ngai wa ma ngoro yaku ri meciria maku ri ni rarongoria ngai wa ma na ngai wa ma ni uriku ni ngai uyu honokanagia ni ngai uyu wari akuri a Isiraeli ni tondu haha ni torona thĩinĩ wa chapter 12 ni aramaharĩrĩria nigetha maume guku kwa ngai cia Dagoni guku kwa ngai cia Misiri guku kwa ngai citarĩ ciama nigetha maume kuo nigetha magatungatĩre ngai uria wa ma na nĩ ithuĩ tũhonoketio muthenya wa umuthi na nĩ ithuĩ tũkũrĩtwo muthenya honokirie a Isiraeli
hihi ngoro yaku ri no ithiete na mbere na kumwerekera, no ithiete na kumukumia, no ithiete na mbere na kwiiga mwiri waku ta hekaru ya Roho Mutheru, na nigetha tondu Ngai ikaraga hekaru-ini theru, ni tondu Aisiraeli ni mamenyete Ngai wao ni Ngai mutheru, na kiguo Ngai ni ari na giikaro thiini wa Aisiraeli. Ngai ni ari na giikaro thiini waku, Ngai ni ari na giikaro thiini waku, hari na rumu angihurukira, ni tondu thiini waku kwina utheru, ni tondu thiini waku ngoro yaku ni mwerekeire, ni tondu thiini waku ri meciria maku meciragio Ngai, ngoro yaku ni yendete Ngai na ngoro yaku yothe. Even if you're passing judgment, even if you're passing of how you live, kana uria wikaraga, kana uria wikaga maundu maku ri, ngoro yaku ni yenda Ngai. Riria wiika ri, uria kuri urathie kuri maguru maku marakinyukithia ri, ati urathi kugocithia ritwa ria Ngai, urathi kugocithia Ngai uria wama, urathi guteithia Ngai uria wama, ni tondu we ni munene. Andu magikwenda ri, uri mwanake uri muiretu ri, ni gitumi kiriku kiratuma wendwo thiini waku? Ni kigongona kiriku kirikuo? Ni kigongona kia umaramari, ni kigongona kia waganu, kana ni kigongona kia utheru? Andu ni maroka kuri we because they want to learn. Uri mwanake muthaka, uri muiretu muthaka, uri muiretu kirorerwa. People, andu ni marako desire, ni tondu wina kigongona kia uthingu, ni tondu wina kigongona kia utheru, kana ni kigongona kiriku kihanditwo thiini waku? Uri mwanake ni kigongona kiriku kihanditwo thiini waku? Uri mutumia ni kigongona kiriku kihanditwo thiini waku? Uri mwanake ni kigongona kiriku kihanditwo thiini waku? Kigongona kiria kihanditwo thiini wa Isiraeli, Ngai agikorwo akinina Misiri akireherwo kurio, no akirehe gikeno kuri Isiraeli akimakura, ni tondu ni marongo wama. Nake Ngai akenda kwimenyithia na akenda kwiyonania, ni arehaga ruo na maithori kuri we, ukahehenjeka nigetha utambure Ngai uria wama. Reke ndugakinye hau, reke uikare no thingu no theru thiini waku, ni tondu ni urongoreirie Ngai uria wama, ni tondu watura umukumete, watura mwathikeire, watura wikite kuringana na wendi wake, no gweko order your footsteps, ati kuri uri kinyithagia ti kwa bara maguru maku, kuri uri thiaga ti kwa ruo, kuri uri thiaga ti kwa kureherwo ruo maithori kana undu wothe, no ni kuri kurehagira gikeno, ni tondu ni Ngai wa mwenda na akenie kugia na kanya akwende ngoro-ini yaku, na akwende na akurumbuye, na atuike wa gukwambararia thiini wa undu-ini uria wothe ureka, atuike wa kurathima wira wa moko maku, na utuike wi mundu utongoretio ni Ngai. Mwaka uyu wa 2021 uguturathi na mbere na gwathikira kiugo giake, ni tondu kiugo giake ni kiama. Ni twagutia Ngai kumuthenya wa muthi Thoma verses 10 and 11 and 12. Ati Ngai niuga pass judgment to other gods, na kuri aria othe magakorwo makirongoria Ngai ingi. Jehova Ngai tukwenda gugwathikira kiugo giaku, ni tondu turi wa instructed Aisiraeli na magigwathikira. Ngai ni wa mahonokirie, ukimakura kuma bururi-ini wa ukombo, no ukimatwara bururi wa kiraniro, ni tondu ni ari othe magwathikire, na ari othe mekire kuringana na wendi waku, maguru mao ni makinyire kuria bururi-ini wa kiraniro. Jehova Ngai tuteithie tuthi na mbere na gwathikira kiugo giaku, na makiria ni tondu twakwenda Ngai, no tugwika kuringana na wendi waku. Tongoria meciria maitu na ngoro citu ciothe nigetha twike kuringana na wendi waku, ni tondu we niwe Ngai wa ma, na we wiki niwe Jehova, because ni watwira I am the Lord God. We wiki niwe Ngai, no guturo ri Ngai, ritwa riaku rirogocwo riwona tene na tene, thiini waku na wa murugo Jesu Kristo. Ngai ndakwenda. Amen. Shihadete thaa ithano turogia itha gicokereria tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya, no ro tugie na ihinda ria kumuthathaiya na njira ya nyimbo. Njitagwo Wangui wa KAHWAI, atabarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Uthigari uria
uria mwega ni uria ruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihithĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda
tondore mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigerera nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimuturo ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niguonete ni uhihinyite ugathondeka ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda wakanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimuturo ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ukaduro kandwa Ngai ukiria ungienda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rya ihonokero riake tondu wamugereirie hari Saulu ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda niwe ndagoca ruci-ini rwa mothe ni tondu niwe mutheru muno utatu mutheru gaturumeka Ngai owe wambarĩrĩtio igũrũ muno gukira araika othe orona gukira ciũmbe inya ciothe iria iri muoyo ona horo gukira athuri aria 24 araika ngiri na ngiri othe ni umakirite othe gaturumeka uthingu ni tondu we wiki niwe wambirwo mutharaba-ini na ni undu wa mehia maitu ithuothe nigetha aria othe magagwitikia Ngai mwene hinya wothe matikanorwo ni muoyo no indi
tukegwatira muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio Jesu Kristo nĩ tondũ nĩwe wambirwo mũtharabai-inĩ. Nĩ gwaku Ngai mwene hinya waku nĩ tondũ wa wendo warutire mwana waku wa mumwe na nĩgetha tukwĩre mũtharabai-inĩ na nĩgetha tuhonokio. Nĩ tũrakenerera ũhonokio ũyũ Ngai nĩ tondũ ũhonokio ũyũ nĩ waku, nĩ tondũ nĩwe watũhonokirie nĩgetha tũtuĩke aku, nĩ tondũ thakame ya Gatũrũme ĩrĩa yaitĩkire mũtharabai-inĩ nĩguo warĩ thogora wa gũtũkombora kuma mehia-inĩ, nĩguo warĩ thogora wa gũtũgũra nĩgetha twĩtanio nawe Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ we wiki nĩ ũtũraga, nĩ ndagũkumia we wiki nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wiki nĩwe Ngai, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Nĩ ngwendete Ngai nĩ tondũ ndũtũthutũkanagia na gĩthithi gitũ Gatũrũme, ndũtũthutũkanagia na background citũ Ngai, ndũtũthutũkanagia na height kana na weight citũ Ngai, ndũtũthutũkanagia na kara citũ Ngai, ndũtũthutũkanagia na mabũrũri marĩa tumĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa tũgũka nja-inĩ ciaku Ngai ũtwamũkagĩra ta ciana ciaku, nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku Gatũrũme, nĩ tondũ nĩwe kwarĩa mũtharabai-inĩ ũrĩa wothe kwahanĩkire Gatũrũme na nĩkĩo twĩtwo ciana ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩra wa mũtharaba Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai, Ngai mwene hinya wothe, tuko mothe Ngai maũndũ mothe mahanĩke. Nĩ tondũ rĩrĩa maĩ mekũnyũrũrũka kuma kũrĩa irĩma-inĩ Ngai nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku Gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tondũ ti hinya witũ kana ithuĩ tũgatũma maikũrũke Ngai, no ĩndĩ we huragia mbura kura igũrũ matu-inĩ Ngai, owe miuragia ihinda rĩothe Jehova Ngai. Gũtarĩ mũndũ ũkũragia kĩũria kana gũtarĩ mũndũ ũkwĩraga ihinda nĩ rĩakinya. We Jehova Ngai ũmenyaga kũrĩa ũhingũragĩra mbura. Nĩwe ndakumia na nĩwe ndagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Owe ũtaceragĩrwo nĩ gũtũrehera ũtheri rũcinĩ, owe ũtũkinyagĩria ũtheri rũcinĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndakwenda mũno na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Owe ũtaceragĩrwo nĩ ũndũ wothe Gatũrũme, nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ meraingĩra nĩwe ũmenyaga mũigana wa kwambĩrĩria nduma, niwe ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa gũcingimanĩte mũno Ngai, nĩ tondũ nduma niwe ũmĩrehaga. Jehova Ngai nĩ ũthamakagĩra nginya nduma ĩgathĩkĩra mũgambo waku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ wathĩkagĩrwo ugathikirwo nĩ mbura Ngai mwene hinya wothe, ora nginya mĩtĩ nĩ gwathĩkagĩra, kĩrĩa gĩothe Ngai wombire nĩ gĩgwathĩkagĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ wambarare nĩ tondũ nĩwe warĩ kuo. Matukũ maku no ũngĩgĩkorwo akĩmatare, ona thikũ ciaku no ũngĩgĩcitara, mĩaka yaku nĩ tondũ gũtirĩ mũmĩtari, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na we nĩwe watũmbire Gatũrũme, na we nĩwe kĩambĩrĩria gitũ Ngai mwene hinya wothe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ na gĩtagati gaitũ nĩwe, ona kĩrĩkĩro gitũ nĩwe Gatũrũme. Jehova nĩwe ũthamakagĩra andũ othe, ũgathamakĩra mabũrũri mothe, ũgathamakĩra ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki nĩwe tũraricognize rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wambararĩtio mũno Ngai mwene hinya wothe, o we watuire kũu igũrũ matu-inĩ gĩikaro gĩaku, o we thiũrũrũkĩirio nĩ araika ngiri na ngiri ikũmi magĩkũgoca na magĩgũkũra nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũbataraga opinion ya mũndũ o wothe agũteithĩrĩrie thĩinĩ wa wathani-inĩ, nĩ tondũ we wiki nĩ ũĩirwo nĩ ũũgĩ na nĩ tondũ we wiki nĩ ũĩirwo nĩ ũhoti Gatũrũme. Nĩ ndakũgoca we Ngai ũtũraga matukũ mothe, nĩ tondũ mĩaka yaku nĩ mĩndĩ na mĩndĩ Ngai. Rũciũ rwitũ Gatũrũme nĩ ũrũĩ, nĩ tondũ matukũ ma rũciũ nĩwe wamombire, ona matukũ marĩa mothe magoka Ngai nĩ ũmoĩ. We nowe wanakinya matukũ-inĩ marĩa marĩ mbere itũ Ngai, na we nowe ũrĩ kũnginya kũrĩa matukũ-inĩ marĩa maitũ manahĩtũka, nĩ tondũ nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Nĩwe ndainamĩrĩra na nĩwe ndagoca Ngai ũtũraga matukũ mothe. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũmbũiya Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrora na guoko gwaku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ ũthiũ waku ũkoragwo werekeirie andũ aku. Gũtirĩ hĩndĩ manahotwo arĩa manakwerekera Gatũrũme. We ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti Jehova Ngai, nĩ tondũ makiri ma andũ, makiri ma ciana Ngai, nĩwe ũtũroraga Gatũrũme, nĩwe ũtũmaga tũ breathe in Abba Father, nĩwe ũgĩtũmaga tũgĩe na mĩhũmũ ya kũruta, nĩ tondũ nĩwe ondaga Ngai nginya mĩhũmũ ĩno tũtangĩmenya rangi wayo, nginya mĩhũmũ ĩno tũtangĩmenya
muigana wa riera riria tuhuhagia mihumo ino turutaga tutangimenya muigana wa mo Ngai ni umenyaga ni tondu ni umenyaga githimi kia mihumo ya kiria mundu arafatara ona ya kiria araruta na nja Ngai ni umenyaga muigana wakio ritwa riaku rirogocwo rucini rwa muthe ritwa riaku rirotugira muno rucini rwa muthe ni tondu we witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai mwene hinya wothe ni thengio ni tondu niwe uturoraga akuma riria turi nda-ini ya aciari aitu Ngai ni tondu niwe utumbaga ni tondu na aciari aitu niwe wamenyereire mbegu yao ukimenya mamenyerera kinya mari nda-ini ya aciari yao ni tondu niwe Ngai niwe watumire tukorwo ku muthenya wa mothe niwe ukoretwo utumite tukorwo ku nginya mahinda-ini maya ni tondu niwe Ngai mutumenyereri gutiri ungi watu preservire orotiga we Ngai mwene hinya wothe ni tondu niwe wamutumirikiire njira-ini citu ni tondu niwe Ngai watuthirurukiire na thakame yaku gatorome ni tondu kumora unini-ini witu nginya ona riria kana karakura Ngai niwe ondaga ikinya gwa ikinya gatunumia na uria mundu agikoraga Ngai niwe umenyaga ni tondu riria mundu ari munini gatorome niwe mumenyagirira ona riria Ngai tuigana uria tuigana Jehova Ngai niwe uturoraga ni tondu mutaburuko wa njira cia moko maitu niwe mutaburuko wa maguru maitu niwe Ngai ona mwiciriria witu wa meciria niwe Ngai ona gukinyukia gwa ikinya gwitu niwe Ngai tutingiuga kwi mundu ondaga gatorome akamenya uria tugukinyukia akana akamenya uria rucio gugakia arotiga we wiki Ngai mwene hinya wothe urogocwo muno na urotugira muno we Ngai mutura muoyo gaturume ona riria mundu egukura Ngai ri uyu niwe wikaga ho gaturume ka uthingu riria mwiri uguthie wagite hinya ri mwiri ni wagaga hinya Ngai but the image of the Holy Spirit no we guturagia na hinya gaturume ni tondu riria tukuona cucu mukuru ahinyererekeire meciria make na kana tukona mwiri wake uhinyererekeire Ngai no ukoragwo kimuonda ni tondu ni utumaga Ngai agakorwo ari na mihomo ona riria ngothi yake na mikunjo ya gukorwo ngothi ni ya mundu mukuru Ngai niwe utumaga ye ni tondu gutire mundu ungikimiumba gutire mundu ungicokaniriria ngothi ya mundu orotiga we Ngai mwene hinya wothe niwe utumaga maundu maya mahanike ni tondu niwe Ngai ni ndakugoca ni tondu witagwo Ngai gutiri undu utekaga ni tondu mundu munini ni akuraga orona mundu mwithi ni atuikaga mukuru Ngai niwe utukinyagithiria thiini wa season ciothe na twakinya thiini oro season Ngai tugakumenya na njira njarie tugakumenya na waragania makiria ni tondu we witagwo Ngai no koragwo kidwell thiini wa season ciothe Ngai ndukoragwo gicenjia ateithwe riria turi ayuthi tugikorwo turi anini gaturume ukoragwo urio Ngai riria gaturume na turi ukuru-ini uturaga uri Ngai we ndukuraga na we nducenjagia uturaga uri Ngai matuko mothe ni tondu niwe Ngai ni ndagukumia na ndakugoca na ndakwambararia gaturume ka uthingu ni tondu we wiki muthamaki wa thamaki niwe ugutura uri muthamaki ni tondu niwe uthamaki girando ugathamakira nginya nyamu ugathamakira nginya miti ni tondu riria kuhurutana gaturume ri we niwe ukoragwo kimenya iria uria rehera na gaturume ona riria kwina huho ri Jehova Ngai niwe ukoragwo kimenya riria ukunina kana riria huho ici ciguikara kwa ihinda rigana atia ni tondu niwe nginya muhinguriri wa huho ni tondu witagwo Ngai na ritwa Jehova Ngai niwe watwariria muthenya wa mothe turothio na mbere na gugwathikira ni tondu niwe instructaga muturire witu na twagwathikira gaturume maundu mangi mothe ni uhingagia Aisiraeli matingiamenyire riria Ngai uramakura kuma bururi-ini wa Misiri uria njira cio igakurihiana no riria Ngai wa makorire kuma kuria bururi-ini wa Misiri Ngai njira-ini ciao ona matungana na morito ona matungana rucio ruru akorwo rutari atiari ona makorwo matekumenya after kugira gikiro-ini giki hau hangi gutari atiari Jehova Ngai ni wamenyaga na riothe magwathikiire aria mekire kuringana na wendi waku njira ciao Ngai ni wamathondekeire ni wamaheire gia kuria na gia kunywa njira-ini ni tondu witagwo Ngai orokiambiriria gitu Ngai orokiambiriria kia mwaka-ini uyu orokiambiriria-ini kia muthenya wa mothe orokiambiriria-ini kia mathaa maya Ngai tukwenda gwathikira kiugo giaku ni tondu kiugo giaku nikio gituturagia ni tondu kiugo giaku kiari Ngai we
twahoya gukwathikira gaturume twahoya gwikorio twathite Ngai goikara kuringana na wendi waku Ngai ni twaregana na umwire wothe ni twaregana na merireria ma mwire na twenda Jehova Ngai gotwa meri tutagikaro gyaku gaturume nigetha tugukenie tutina ciugo cia tunwa twito but kinya na kiria kiri thĩinĩ witũ nigetha ngoro citũ Ngai wacirothereria ukagia na rumu ya wikaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ na Ngai Romotheru otoria wagĩire na kũhonokia Isiraeli arĩrĩa wathiaga Jehova Ngai kũnina arĩa marongoretie Ngai ingĩ cia mĩhianano nĩ tondũ nĩ watwĩra wega we nĩwe Ngai you alone you are God we worship the only God who liveth Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ the God of Abraham, Isaac and Jacob Ngai ũrĩa tũheaga mĩhũmũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya nĩwe Ngai ũrĩa tũrakũmia Ngai ũrĩa wahonokirie Isiraeli ũkĩmakũũra na ũkĩmatongoria Ngai wama nitumunyete through gwathikira Ngai niturathikira kiugo gyaku na nituragwathikira ni tondu we Ngai mwega we wiki niwe ngoro citũ cierekeire we wiki niwe meciria maitũ merekeire ni tondu we Ngai wama na we Ngai muthamaki urogocwo na rotugira muno ruci-ini rwa muthi ni tondu uri mwega na uri mwihokeku gaturume wihokeku waku ni wa tene na tene wendo waku ni wa tene na tene Ngai uria waritie ndugukaguo ni tondu ni ngagia kiugo gyaku kwa wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ no tuoneka gũtarĩ kwa wega no ũndũ wothe Ngai kiugo gyaku nĩ kĩhingaga ũkoragwo ũrĩ kwa wega nĩ tũgũkwenda kinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ nĩ tũgũkwenda kinya rĩrĩa twĩ mĩnyamarĩko-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ kũrĩ na ũrĩa ũreguũria kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa ruo-inĩ thĩinĩ wa mĩnyamarĩko-inĩ ona thĩinĩ wa kũnyararwo gwitũ na thĩinĩ wa kũmenwo ni hari no ria Ngai urenda kwiguoria ni tondu ri Ngai ndohio-inĩ thĩinĩ wa ikeno-inĩ Ngai ũkoragwo ũgĩcirehe ciothe thĩinĩ witũ nĩ tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrenda kwĩguoria naguo thĩinĩ witũ o ta ũrĩa kwarĩ na gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Isiraeli kũhonokia marigithathi mao Ngai nĩ tondũ nĩ warĩ na ũguũrio mamenye atĩ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai na ũrĩa warĩtie gatũrũme ndũgũkagwo na no nginya kũhinge nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrogocwo na ũrotũgĩra ũkĩrehe kĩrĩro na maitho na mũcakayo thĩinĩ wa arĩa marongoragia Ngai ingĩ ũkĩrehe judgment aba Father kũrĩ arĩa mararongoria Ngai ingĩ ona ithuĩ harĩ ũrondetwo ũndũ tũmenye atĩ tũtikanarongoria Ngai ingĩ o ta tiga we Ngai wama nĩwe wiki ngoro citũ cierekeire meciria maitũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai wama ndakwenda gatũrũme ka ũthingu makĩria nĩ ndakwĩinamĩrĩra na ndakwĩnyihĩria mũno otoria athuri arĩa 24 matũraga magũrũ-inĩ maku gatũrũme makwĩnyihĩria marutete thũmbĩ ciao cia thahabu macigĩte kando na nĩgetha ũgemu wa ngũbia ciao ũrĩa ũrameremeta wa thahabu ndũkonekane no ĩndĩ we Ngai ũgoci ũrĩa ũrauma kũrĩ wonekane ũkĩte na kũrĩ we gatũrũme no taguo ndĩnyihĩtie rũci-inĩ rwa mũthĩ Ngai ngũreheire ũgoci wothe nĩ tondũ rĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩiguĩkane kiugo gĩaku kĩiguĩkane we wonekane nĩ tondũ rĩ Ngai na makĩria rĩ Ngai mwega nĩ ndakũgoca na ndakwenda mũno ta kana kanini karĩa gatarĩ karamenya ũthaka wako karĩa gatarĩ karamenya icoka ciako karĩha nĩgetha gacikambie gũcitumberia Jehova Ngai njũkĩte na kũrĩ o ta kana kanini nĩ tondũ nĩ njũĩ we ũrĩ Ngai na nĩwe Ngai ngwenda kũrongoria nĩwe ngwenda gũtumberia nĩ tondũ we wĩ Ngai wama na we wĩ Ngai ũtũraga matukũ mothe ũrogocwo gatũrũme ka ũthingu ũroneneha mũno nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku matukũ mothe we nĩwe Ngai matukũ mothe nĩwe gatũrũme ka ũthingu na nĩwe ũgũtũra nĩ tondũ makĩria wĩ Ngai mwega na we Ngai ũirũ nĩ hinya na ũhoti rĩu orona tene na tũgĩra rĩtwa nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ndagũthathaiya na ndakwambararia because you are good and because you are a wonderful Father mighty counselor nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ ũrĩ hamwe na tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ thank you God with us thank you Emmanuel nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũigua nĩ thengiũ Ngai
Ngai nĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtega gũtũ gwaku na kũrĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai twĩrirĩirie gũtũũra tũkwambararĩirie moko maitũ, gũtũũra tũkwambararĩirie ũkumia ũyũ wothe, because you are the only God. We wiki nĩwe Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu ona tene na tene, na nĩ thĩinĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Jesu Kristo. Rĩĩtwa rĩrĩa ithaka, rĩĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩĩtwa rĩrĩa rĩrĩo Jesu Kristo, kũgoca na ndagũkumia wega rĩu orona tene na tene. Amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire, mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga